Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Uyu ni muthenya mwega na munene tondu niguo turirikanaga uhoro wa kuriuka kwa Mwathani Jesu Kristo, tondu Jesu ni atoririe gikuo. Jitagwo Jennifer na ndi muhonoku. Jesu ni Mwathani, ni amenyaire na akangitira. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa itheru ria Mwathani Jesu, ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu twi muoyo na ni tondu ni tukuigua kiugo giaku. Reke kiugo giaku gitwaririe na gituike uguni thiini wa miturire itu, thiini wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni kwenda tuthome ciugo nyinyi cia thiini wa buku ya Luka 24 guthoma muhari wa 5 na wa 6. No ni wega uthome yothe mahinda maku. Na riria atumia acio metigirite muno makiinamirira maroretie mothiu thi, arume acio makimoria atiri, niki gigutuma musari uria wi muo kuri aria akuo ndari haha no ni ariukite? Taririkana ihoro uria oigire riria aratuire Galili. Ndenda kwaria uhoro wa hinya wa uriukio wa Mwathani Jesu, tondu Jesu ni akuire na muthenya wa gatatu akiriuka. Na ningwenda twicirie maundu maria Jesu athiereire wiki ino. Muthenya wa Sunday kwari muthenya wa gukenererwo wa gwitwo Hosana. Muthenya wa Friday wari muthenya wa guthiira ruo na thina na kunyururio nigetha akue. Na muthenya wa Sunday ni muthenya wa kuriuka, ni muthenya wa gutoria gikuo. Ogwo no tuguona ithuĩ miturire itu. Rimwe ni twikoraga twi muthenya wa Palm, muthenya wa gukenererwo, na ringi tugekorera muthenya wa Good Friday, muthenya wa kuhinyiririo, muthenya wa kunyururio. No ni wega tugiege na kirigiriro Easter ni yukaga. Tutingitura tunyururagio tondu muthenya wa kuriuka ni ukaga. Mwathani witu arogocwo. Riu ningi kuriuka kwa Mwathani Jesu ni guturutaga ati Jesu ni atoririe gikuo. Gikuo gitingihota riu gutumakia ringi tondu ni akuire na agitoria hinya wothe wa gikuo. He conquered. Riu ningi uhoro wa kuriuka kwa Jesu ni guturirikanagia ni kuri hinya wa uriukio. Paulo ni aigaga ati ni ekwenda kumenya hinya uria wariukirie Mwathani Jesu. Rucini ruru rwega tukiririkana kuriuka kwa Jesu, ndirenda gukwirira hinya wa uriukio. Hinya uria wekagira mundu hinya, hinya uria urivaivaga mundu ngoro ikuritwo ni hinya. Daudi ni aigaga ariukagia ngoro yakwa yacucika. Hinya wa uriukio no uhote guturiukiria maundu mathirite. Riu ningi Jesu uyu ariuka ni atutumire thiini wa Mathayo aigire atiriri, ni hetwo hinya wothe, thiei thi yothe mukihunjagia injiri, mukirutaga andu kwa maundu maria ndimwathite. Riu ningi akitwira no riri ndi hamwe na inyue nginya ithiriro ria mahinda maya. Tumetaga the Great Commission. Gutuma guko twatumirwo ni Mwathani Jesu ni atwirire gukorwo hamwe na ithuĩ. Tutikariganirwo ati Jesu wariukire hamwe na ithuĩ na ni ari turuagirira. Na Jesu ariuka akoragwo agituthaithanagira. Ungithoma thiini wa Roma 8:34 aikaire guoko-ini gwake kworio atuthaithaniriire. Koguo ithu tutingitigira tondu twina Ngai, na Ngai uyu ni aratuthaithanirira. Ngai ndagatutiga. Rimwe tuonaga mathina tukona ta tutiganirwo, no andu a Ngai rekei ndimuririkanie ati Ngai witu ndagatutiganiria rikanari. Thiini wa Isaia kiuke Ngai kiugaga riu mundu wanja akiriganwo ni kana gake karia ongithagia na agikuiguira mwana wa nda yake tha. Itithero hihi acio mariganirwo ni ciana ciao, no riri nie ndiriganirwo niwe ona atia. Ngwenda kwikira mundu hinya, urona ta hinyiririkiire, urona Ngai ta ataraigua mahoya make. Ngai igaga ona kana mutumia no ariganirwo kana gake karia arongithia, Ngai ndariganirwo ni ithuĩ ona atia. Jesu uyu niwe waigire ndi hamwe na inyuĩ o nginya ithiriro ria mahinda maya. Ngirikiriria, rekei tumenye ati ni undu wa kuriuka kwa Jesu hinya wa gikuo ni mutorie. Thiini wa Kristo twi makiria ya toria. Ni undu wa kuriuka kwa Jesu
Jesu atwirite ndagatutiga kana tutiganirie ena hinya na hoti na gukorwo hamwe na ithui nginya ithiriro ria mahinda maya. Aratwira ati ona kana mutumia no ariganirwo ni kana gake Ngai ndagatutigare ona kana ri. Rekei tugoce Ngai na tukenerereke ona ngikorwo rimwe ni urona tari Good Friday gia na hinya tondu Easter Sunday ni guka muthenya wa kuriukio muthenya wa gutwarithio na mbere muthenya wa kuhotanirwo. Hinya uyu wa uriukio wagarurire arutwo metigirite magituika andu mena hinya na magithie na mbere na kuhunjia injili. Ngai aturathime na twike wega. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi twagucokeria ngatho ni tondu ni wariukire na riu Jesu Kristo wikaire guoko-ini gwaku kuorio gituthaithanagira. Twahoya hinya wa uriukio ukorwo hamwe na ithuĩ tuhotanire. Hinya wa uriukio ukorwo hamwe na ithuĩ turuirire. Hinya wa uriukio ukorwo hamwe na ithuĩ nigetha wikire ngoro citu hinya thiini wa Kristo. Twahoya ningi twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai aturathime na twike wega.